Itũra-inĩ rĩa Blue Valley aikari mararutururirwo nĩ mũriro wa rithathi rĩrĩa borithi marahithũkĩire gĩkundi kĩa ekwĩrwo a wĩkinaĩ na kũhobanĩria ũmwe wao na ũrĩa maugĩte makoretwo magĩcarania nake kwa ihinda iraya. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Nyĩrĩ ya gatagatĩ Paul Kuria augĩte mwĩkũĩrwo ũcio hamwe na angĩ arĩa marahotire gwĩthara thutha wa kũrathũkĩria borithi rithathi maita maigana ũna nĩ hĩndĩ marathugundaga gũtabania ũici nyũmba-inĩ ĩmwe ya biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Na wakati walipona askari wakaanza kutoroka, but iliwezekana kuwafuata. Wakati waliona wanashikwa wakaanza kupigia askari risasi, naye askari wakajibu, na ndipo tuliweza kuangusha huyu mkora moja mmeona hapa, na tumeweza pia kupata bunduki moja aina ya seska na risasi kadhaa. Abitho ũmwe na njĩra ya hitho augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Alex Kĩrĩithi nĩ acukĩirwo gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa moragire cibũ wa itũra rĩa Kamakwa Nyĩrĩ mweri wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku, gũkũ mũnene wa borithi akiuga arĩ na thitango nyingĩ irogametio mbere yake. Ni jambazi ambaye amehusika katika cases mingi sana ambaye tuko nazo kotini za robbery na zingine tulikuwa nachunguza, na ningependa kusema kwamba hata hao wenye wametoroka bado hawana bahati. Wasipojisalimisha kwa polisi tutawafuata na watachukuliwa hatua kali. Ũyũ nĩguo mũcinga ũrĩa mwĩkũĩrwo ũcio arethaĩte naguo. Borithi nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gũcarania na ekũĩrwo arĩa maretharire. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.